na akanitha-ini uyu witu wa Njatha-ini Theophilus na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2 na ni mahoya ma deliverance Ngai aro murathima mugiuka amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Turamunyita ogeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itu aria marurui mwi karibu mugiuka plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana murathimo ni Ngai mugiuka. Amen. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Maritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Ndi haha gukunyita ugeni thiini wa igongona riria rigakorwo Theophilus Church Njatha-ini mweri 10 Jumamothi ino yukite ya mweri 10 kuria tugakorwo tukiaririria maundu maingi ma andu aria maciaritwo na miumbire ya mwanya kana mawathe matiganite. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na nie Councillor Jane Wachege na nigetha twariririe tucokio ciuria ona tumenye maundu maingi makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana ni tariki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rucini. Nitugie kariko. Mwathani agocwo Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Hamaritwa makwa njitagwo Stephen Kamande na ndi muhonoku na turita athuri a kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini ni turamwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742
wa kana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka gĩikaro gĩaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gukorwo hena ũndũ wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova marikia rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno.
kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgĩe karĩko. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani ahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩngwacereire handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Jathainĩ ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Jathainĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki ngamũnyita ũgeni mũno makĩria mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen.
Gicwa kia mwana okete ni tugatherio niwe Ikone okete ndangietikirire kuragwo Twarega theru tukaonokio ndiki Utheri mwega mana ukengie Dumae hazira Tamaone mwega mutigathie kihirio Wi mwega mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV ni turagwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ngai akurathime ugiuka. Na mahoya macio mambagiria kuma thinacara cia rucini o uria muthenya urathie na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya muthenya ucio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No muikarite o ginya mukire minogamite mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Johana inyanya muraini wa 26 ikauga atiriri ndina maundu maingi batairio ni kumugira ona kumucirithia no riri uria wandekirie ni wama na nie maundu maria njiritwo niwe nomo njiraga kirindi na nikio riu Bishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church aragwitira mahoya manene ma o mweri tariki 2 mweri wa 5 ndetigithukania na waganu wa kihumo giakwa ndetigithukania na oru wa kihumo giakwa. Igongona riri ni ria mwanya amu rigakorwo ria ukuri kana deliverance. Ndakararia magongona maruteirwo bururi wa Kenya tutigwetigira kwanirira kuga tutikoinamirira Afilisti tutikoinamirira a Misiri na mirimo ya Misiri ndegutukinyirira mirimo na ugwati wa Misiri ndwetukinyirira maruo ma Misiri matietukinyirira tutire ngwataniro na ariaganu ni ukanyitanira hamwe na ithui tugithathaia Ngai rukira galacia thuri othe na atumia na kiothe na airitu na cia ngenge wina irathimo mithemba yothe ya kirikaniro giaku tukimuhoya. Turekera maitho maitu theria matu maitu theria maitho maitu theria ciega citu tondu wi Ngai no tuthare ugwati-ini uyu we ndwiricukitwo we waikorokire Sodom na Gomora na mwaki na uviriti tuiguirire tha Ngai itikira Mwathani kuigua gukaya na guthaithana gwitu tukurwo kuma mehia-ini wohoranaga netwarega premature death netwakararia magongona mothe ma Saitani maruteirwo rungu rwa iria na makiria turithio na kiugo githeru kia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio
ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩrĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩamakanagia, Ngai nĩatũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũũgĩria we Ngai wa igũrũ, we mwene thayũ na we mwene hinya na mwene ũhoti. We Ngai, nĩ ngwendete Jesu kĩgongona gĩtheru, no ndihotaga gwĩka o wega mũtheri. Ũguo thino nĩ njũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, arata nĩ manjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, andũ aitũ nĩ manjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, no we wĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa nguga hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ wĩ Ngai. Ndũcenjagia, ndũgarũrũkaga, na nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, na wĩ Ngai mũthingu, na wĩ Ngai mũigua-tha, na wĩ Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũrutaga wĩra na hiũ iria nduhu na hiũ iria njũgĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkoragwo ũgĩcimenya. Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ũrutaga wĩra na ithuĩ nĩ tondũ wa wonje na mawathe maitũ. Ũhũthagĩra na ũkahũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ, nĩ ndakũnenehia mũno mwene gĩkeno. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na tha, nĩ ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ngai, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, na nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Tũtoranĩrie twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ithuĩ twatinda kũndũ gũtiganĩte na tũtineka maũndũ mega moiki. Ũguo nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cikaro iria ciothe twatinda. Twatinda Ngai kĩgongona kĩa mo tũtongoretie, no tũrĩithĩtie, no tũmenyereire. No nĩ watwĩhokera ithaa rĩrĩ kũnyiha mũno, gũkwambararia mũno, gũkũnenehia mũno, na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte ngoro-inĩ citũ, nĩ ũhotanĩte meciria-inĩ maitũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtirĩ haha tũgĩetha ngumo kana igweta, tũtirĩ haha tũgĩetha gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Twĩ haha tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku na tũkiuga nĩ itheru. Mũthamaki wa thamaki, tũtirĩ haha kuonania ũrĩa tũrĩ ũgĩ, tũtirĩ haha kuonania nĩa mena hinya na nĩa mena ũhoti. We wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twatinda biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ, angĩ nĩ twatinda mĩciĩ-inĩ itũ na tũrĩ o thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩ tuonete ũtorania waku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tweiga harĩ we Jehova Jire, kũrĩa kũhana ta gũtarĩ njĩra tuma njĩra.
kuria Ngai kigongona kia makuogomete kurungarie, kuria kuhinyaru gwikire hinya ni tondu ni uri hoti, kuria kuharaganu cokaniriria ni tondu niwe mwene wira. Ndeiga hariwe Ngai ngikwira uhuthire ta kindu giaku kia wira thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni thengiũ roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, nĩ watwarĩirie tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, na ngĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu twĩtie roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai na nĩguo wĩkĩte, nĩ ũtũhete ũgĩ, nĩ ũtũhete ũmenyo na nĩ ũtũhete ũtaũku. Iyo niyo yari ndũmĩrĩri yakwa na nĩguo warĩ mũgambo wakwa. Nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ ũhete ũgĩ ũrĩa wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũthaithire ngĩkwĩra ũhe andũ aya ũgĩ ũrĩa wa ma, na ũgĩ ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Ũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe ũrekagĩrĩria, ũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ona rĩu no ngũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria matũ-inĩ makwa na matũ-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũhe ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũtũhe ũmenyo ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũgĩ wa ma nĩ kiugo gĩaku kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai mwagĩrĩru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri na magakorwo gũkũ mweri wa gatano mweri 2. Na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno, Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩtũramũnyita ũgeni o harĩa mũndũ arĩ mũthenya ũcio. Mũndũ o wothe e karibu, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake kana mũirĩtu, ona ciana nini. Ngai wa mũrathime mũgĩũka. Kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo wĩ itũra rĩa Marũrũi, mwĩ karibu mũgĩũka. Plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana mũrata wa Ngai mũthenya ũcio wa ũtakahota gũka. Ngai wa mũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana, mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege, na nĩ niĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10, Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria, ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwathani agocwo. Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025
kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ugeni. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onawe nio turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Wakana cia datha inya cia rucini. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariĩ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Mwathani na ngakorwo ndeithĩtio nĩ ithe wa muoyo rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũhonokio wake. Ĩthĩ ũhana atĩa? Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno na nĩ njũĩ wĩna ũtorania wa Ngai. Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire tondũ nĩ wĩra mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe igongona rĩrĩa rĩa ma, igongona rĩa kuohora no ti rĩa kũnina. Nĩkĩo twĩhokete igongona itheru rĩa thakame ya Jesu Kristo. Rĩrĩ nĩ gũthambia rĩthambagia, ti gĩko rĩhakaga. Rĩrĩ nĩ kuohora rĩohoraga, ti kuoha rĩohaga. Rĩrĩ rĩtũragia muoyo, ti kũnina rĩninaga. Igongona itheru rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa ma, igongona rĩtarĩ mũthutũkanio wa iruka, igongona rĩtarĩ mwĩgatho, rĩarutĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ithe Ngai, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩohoka. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ itheru rĩa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩngenetio ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ igongona rĩrĩ tondũ rĩarutĩkire igũrũ rĩakwa, ngĩohorwo na niĩ ngĩtĩkĩra kuohoka, ngĩthambio na ngĩthera na niĩ ngĩtĩkĩra gũthera.
rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩ hinya na rĩrĩ hinya wa ũtorania. Wagathĩkwo mĩnyororo ya ngoma nĩ rĩrĩtuangaga. Wohwo mĩhindo ya Saitani thakame ĩno nĩ ĩtuangaga. Wathĩrĩrio gũkua na wathĩrĩrio gũthira thakame ĩno yaragia ũtũre muoyo. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Korwo igongona rĩrĩ rĩrarutirwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndingĩrĩho, ona athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi matingĩrĩho, tondũ kĩrĩndĩ kĩriragĩria andũ mathirĩte nĩgetha gĩtũre kĩo kĩene. Family ici ciĩriragĩria andũ mathirĩte nĩgetha moe indo na mataware. No nĩ ngũgũtĩĩa we warutire igongona rĩa thakame. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we werutire rĩruta rĩega na rĩiganu, tondũ igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Jesũ warutire igongona rĩrĩ nĩgetha nyonekanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Warutire igongona rĩrĩ nĩgetha ngorwo ndĩ muoyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Warutire igongona rĩrĩ nĩgetha njohorwo mĩnyororo yothe ya Saitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩ igongona rĩa thakame rĩrotũra tene na tene na rĩgacĩre ũtũũro-inĩ wa andũ aku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ igongona rĩrĩ nĩ gũthambia rĩthambagia na rĩgatheria. Igongona rĩrĩ rĩtirumanaga na rĩtiorotaga, rĩtininaga na rĩtihunithagia, nĩ gũtũũria rĩtũũragia muoyo, nĩ gũciara na rĩciaranaga igongona rĩa thakame. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, igongona rĩrĩ nĩwe ũrarutire. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũtaũku wa igongona rĩaku rĩrĩa itheru. Atĩ igongona rĩaku nĩ muoyo rĩtũũragia. Atĩ igongona rĩaku rĩtiũragaga na rĩtininaga. Nĩrĩo igongona rĩrĩa twĩhokete tondũ magongona magona aragũri. Nĩ kũhunithia mahunithagia, nĩ kũũraga moragaga, nĩ kũnina maninaga. Saitani ndoĩ kuohanĩra na ndoĩ kũrekanĩra, no gũtharia tharagia. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ wa meciria ona thayũ wa ngoro. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũririkana na gũtũringaringa na gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ũkahotana mbara cia mĩthemba yothe Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũruti wa igongona njorua, we mũruti wa igongona mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ndoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ ndakũnenehia Jesũ kĩgongona gĩtheru, Jesũ igongona itheru, igongona rĩa ma, igongona rĩa kuohora, igongona rĩa kũhonania, igongona rĩa gũthambia na gũtheria. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia we ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũhotanĩte ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani. Jesũ wĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ. Korwo nĩ thũ citũ irorio tũtingĩona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Korwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao marorio tũngĩrĩathike tũngĩrĩ kaburi-inĩ. No nĩ thengio nĩ gũtũiga muoyo, nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ, nĩ thengio nĩ gũtwehereria wonja wa mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku tondũ twanaikĩrio mahiga na tũgatũmĩrwo thũ. Rĩtwa rĩaku Jesũ rĩroneneha. Nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya manathĩrĩrio mũthiro ũkamatũũria muoyo. Aya manathĩrĩrio ikuũ ũkamatũũria muoyo. Aya manathĩrĩrio wonje ũkarũnga mahĩndĩ mao.
aya manathĩrĩrio mĩrimũ ũkathĩrĩrio ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ ndakwambararia mũno mwene riri, we ũhumbanaga ũhotani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We nĩwe ũhotanaga mbara ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. We nĩwe ũrũaga mbara, na nĩkĩo werire Jehoshafatu oimagare, no ũkĩmwĩra mbara ti yake, mbara nĩ yaku. We Jehoshafatu ũkĩmwĩrĩra kũmũhumba ũhotani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Wahumbire Jehoshafatu ũhotani nĩ tondũ wa kũmwenda, no wamwĩrire ndagetigĩre, no ũkĩmwĩra mbara ti yake, ũkĩmwĩra oimagare, kĩrĩa kũhumbwo nĩ thũmbĩ ya ũtoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtarĩ hĩndĩ wĩtigagĩra, na hĩndĩ ũtonaga kĩrĩma kana nduma, ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro ciaku. Nĩ thengio nĩ kũhingia ciĩranĩro cia thayũ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Icio nĩ itũiganĩte, tondũ thayũ umanĩte na kũrĩ we ndũrĩ watorio nĩ mbara, thayũ umanĩte na kũrĩ we ndũrĩ watorio, thayũ umanĩte na kũrĩ we nĩ ũrĩ gĩkeno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũrwambarara mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ. Tũhũthĩrie mweri ũyũ mwathani, no tũrũĩrĩre mbara ciothe iria ithagathagĩtwo nĩ Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie marĩa marekĩrwo nduma-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa magongona marĩa ũguũrĩtie mararutwo marĩ magigi mũno, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmaguũrĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wonanĩtie Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ciĩko irekwo njũru itaragũteithia na itarakũgocithia. Mĩario yarĩtio mĩũru nĩ ũmĩonete Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ wonanĩtie gĩtanda-inĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo na kĩrĩa andũ makomete magĩka maũndũ mategũkũgocithia, makĩruta magongona ma ũragani. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie nenda cia mbũmbũ iria ciĩkĩrĩirwo andũ aku, nĩgetha matikae gũkĩra. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ tũtuangĩte nenda ciothe cia mbũmbũi. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we wonete tuoetwo tũgaikio maĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Andũ aku arĩa maikĩtio maĩ-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ ndũrekete marindanio nĩ maĩ maya, ndũrekete marindanio nĩ njũĩ ici, ona arĩa maikĩtio sewage-inĩ ndũrekete mathũkĩrwo magũrũ nĩo. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno, nĩ ngũgũtĩĩa mũno, we ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. We wambararagia ũkambararĩka, rũcinĩ rũrũ nĩ ndakũnenehia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa magongona marĩa ũguũrĩtie maikuũ, magongona ma kĩũrago. We Ngai nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Mĩbango yothe ĩrabangĩrwo nduma-inĩ nĩ ũmĩrehete ũtheri-inĩ, tondũ we nowe mwene nduma na nowe mwene ũtheri. Jesu kĩgongona kĩa ma, ũrwambarara mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnyitĩte guoko na ũkanyonia njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũgera. Nĩ ũnyitĩte rũrĩmĩ rwakwa na ũkanyonia mĩario ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria. Nĩ ũnyonetie ngoera ingĩkua nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ, nĩ tondũ wa marima marĩa menjetwo njĩra-inĩ, nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yarĩtio rĩera-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ ũranjĩrire ndũrĩ bũrũri wa ũgeni, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũhotanaga, nĩwe Ngai ũrĩa ũhoragia mwaki, na nowe Ngai ũrĩa ugaga wakio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku mwathani. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, ona mũrata wa Ngai TV ndamehitha moko-inĩ maku. Ona kĩgongona gĩa Theophilus Church, Jehova mũthamaki wa thamaki ndakĩhitha moko-inĩ maku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, itũũra rĩa Njatha-inĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, mũrĩithi mwega, nĩ thengio. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mwathani, nĩ thengio nĩ gũtũhe tũtarũ twa kumagaria ngumo yaku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũĩ kĩhumo gĩa TV ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũĩ gũtirĩ mĩhianano tũinamĩrĩire kana tũgakia mĩaki ya kũngĩ nĩgetha ũtũkinyie haha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũtha gĩthũri oige nĩ niĩ ndanengeranire kana nĩ niĩ ndagĩrire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũhotanaga, mũrĩithi ũrũaga mbara,
kiambiriria nyitite kirikiro Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we othamakaga thi no yothe no gathamaka matu-ini ndakwira rucini ruru ritwa riaku ni itheru ni ritwa ri uhotani ni ritwa riri hinya ni ritwa riri utorania ni ritwa riri uhoti ni ritwa rihonanagia ni ritwa rihoranaga Ngai wakwa mwathani wakwa urotwarana hamwe na ithuĩ tweiga moko-inĩ maku mwathani tugikwira ni thengio na tugikwira hinya waku ni muingi ni uruite mbara cia mithemba mingi ni thengio Ngai ni thengio Ngai ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki ni thengio muno wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio ni tondu wa utorania waku utungata wa muthenya wa rucio ni uhitanitwo naguo no rahitanwo naguo ni ciana na thuri na atumia na anake na iritu aria mathiriirio muoyo wa guthira na muoyo wa gutorio Jehova wirore rahitanwo naguo ni waku wigocithie naguo ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha roho wa uiru uria uingagirira muthenya uyu wa monthly prayers roho wa uiru uingagirira wira wa moko maku uingagirira andu aku nowe ndugocagwo ni uiru ndwambararagio ni uhinga ritwa ria Ngai witu rirotugira muno muthenya wa rucio ndauneana moko-ini maku wigocithie Ngai wiyonanie ohora aria mohetwo aria mari ruo-ini marute ruo-ini na nikio kiratuma muthenya uyu hitanwo naguo nigetha andu aku matikoimio kombo-ini andu aku matikahingurwo maitho mamenye na mataukwo miaki ya kungi uria yakitio na kuria yoimire no ria renda gwika ruciaro ruothe mwathani Ngai kigongona kia matu-ini rukwihoka mugambo uyu wa muico mugambo uyu wa marikiririo mohoro Jehova rutie thira ona rwathiririo guthira rutie ninwo ona rwathiriria kuninwo Jehova rutie huka rutie thira rutie huka we Ngai wa iguru rutikuoja na rutie coka icagi-ini uria athinjiri Ngai amiaki ya kungi mareciria na uria mararatha aya ni aria matarathaga matarumithitie kindu magego-ini mao ritwa ria Ngai witu rirotugira tondu we wi Ngai utuhete uhoro uyu tuhureke tuheane tuhu utwariirie na mugambo munene na tukaigua na matu maitu njiguite na matu makwa kiaria na ngakuona na maitho makwa no kandonyia kuria Ngai kigongona kia mauru uyu wothe uthugundeirwo na mbara ciothe ithugundeirwo no ngakwira wi Ngai uhotanaga wi Ngai nyendete wi Ngai utari wandiganiria wi Ngai utari waga kunyita guoko ukandongoria uguo wi Ngai uthurite no kanyamura ni ngurwirira wira waku mpaka mwisho wa dahari na ritwa riri Theophilus Church ndigwitigira ngirirwirira tiria mundu ni nie waheire riri tiria mundu ni nie waheire no kihe kigongona na ritwa riri ritwa ria Ngai witu rirotugira kioneki giki gitikumwo thutha kiagithia andu thayu gikumwo thutha kihe andu gikeno gikumwo thutha kihe andu thayu gikumwo thutha kiohore aria mohetwo Theophilus Church ni githima gikunyuo mai aria mahunete maciare aria mogogetwo macokerio indo ciao aria rwaru Ngai kigongona kia mamirimu imathire ritwa ria Ngai witu rirotugira nikio kirageria kunjugwo mai muthenya no tuku no we wi Ngai ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirwambarara gutiri mundu wekirire kigongona giki riri gia Theophilus Church tondu niwe wambiriirie we niwe wambiriirie wira uyu mwathani gutiri mundu wahandire riri moko-ini makwa niwe Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo ritwa riri reke riohore aria mohetwo ritwa riri ritie thira ona ringigeria kuinamanio ritwa riri ritie hakika ndoro ona ringigeria kuhakwo sewage ona ringigeria kuhakwo ndoro ritie hakika ona ringigeria kuninwo ritie ninika thino yothe ritwa riri ritie thira tondu Theophilus ni murata waku wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga urata witu nawe ni uwi ndugu itu nawe ni umiui nawe niwe wikiria unyendeire
we niwe oi kiria wathureire, we niwe oi kiria wanyamureire, we niwe oi kiria giatumire njitiririo maguta Ngai, we niwe oi uhotani uria wendaga kuma moko-inĩ maya rũrĩmĩ-inĩ rũrũ ona ũtungata-inĩ wakwa, no cio nĩguo ũkuona Ngai kĩgongona kĩama. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Theophilus Church ĩrĩa ĩ moko-inĩ makwa ndĩkũinamĩrĩra mĩhianano, ndĩkũhoya Ngai ng'eni, ndĩkũhoya Ngai cia Baali, ndĩgwakia mĩaki ya kũngĩ, nĩwe tũkũinamĩrĩra tondũ nĩtũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, tũtiĩruta mĩaki ya kũngĩ tũke twakie kĩgongona-inĩ, nĩtũregete Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩo tũthurĩte na ũhũthũ witũ, wĩo twamũrĩte na mawonje maitũ, wĩo twamũrĩte ũtũĩ ũrĩa ũtũĩ, ona tũĩkaine nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa tũĩkaine, we wĩ Ngai. Nĩndakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mweri ũyũ twawĩiga moko-inĩ maku, ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ, ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno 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 makĩria, mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Swakia mwana okete ni tugatherio niwe
Nikole okata ndangete kiriga kuagwo. Twaregao narutoka ono kiondeke. Odari mwera mana ukengie. Dumae hazira tamaone mwera mutigathie kigerio. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituragwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ngai akurathime ugiuka. Na mahoya macio mambagiria kuma thinacara cia rucini o uria muthenya urathie, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya muthenya ucio ni ukuri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No muikarite o nginya mukire minogamite. Wakana cia ndatha 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Hallelujah. Andũ a Ngai, Ngai amũrathime. Nĩ kwenda tũthome nawe kiugo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia itũ, na nĩ kwenda ũmake kiugo gĩkĩ na ndĩti na mathaa, na kwa gwĩ kĩndũ gĩtakanjĩkaga nĩ kiugo kĩa Ngai, tiga ũguo mũgati nĩ ndakanja ngadeka atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtikanjĩkaga, kĩheanĩirwo harĩa kĩagĩrĩire. Gĩkanjagwo nĩ mũndũ kwĩnyihia, gĩkanjagwo nĩ mũndũ kũhera, na gĩgakanjwo nĩ mũndũ kwĩigua na kwĩmenya. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa page 561 ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ. Page 561 ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu, na wakinya hau page 561 uge amen. Ndambĩrĩria na page nĩgetha nyone kana twĩ hamwe, no thikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ndakũhe ũhoro wa page 561, wakinya hau uge amen, na ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu rĩ page 561. Mũgambo wa page number 561 ũguo nĩguo ũkũwĩta. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra kana andũ matiranyita ũrĩa ndĩroiga. Page 561 kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, wakinya hau uge amen, na ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩrĩ thĩinĩ wa page ĩyo ya 561 mũndũ ũranjigua.
niwe ũkũrĩgweta, niwe ũkũrĩtarĩria. Niĩ ndakũhe namba cia gũtara. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njetereire nyone kana twĩ hamwe, kana nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, kana nĩ kũrũgama ũrũgamĩte, kana nĩ thĩ ũikarĩte. Ngai arogũteithia na ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Ndiũĩ kana mũranjigua kana mũranyita andũ a Ngai, tondũ nĩ mwaikara mũno mũtarespondete. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũigua tha, ndiũĩ kana nĩ kũng'athia kana nĩ kũrikĩra, rĩu ndiũĩ. No nĩ ndona Ifawerũ oiga maũndũ ma matukũ ma tene. Ndona Lucy oiga nĩ Second maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Elizabeth Kĩarie nĩ ahĩtia hanini oiga nĩ athamaki 561. Nĩ Benedicta Ndegwa oiga nĩ Second Chronicles chapter number 30. No nĩ 36. Second Chronicles 561. Ndiũĩ kwenda kwandĩka 36 ahĩtia. Eni Second Chronicles. Taingĩra raini ya 14. Tũgũthoma yothe tũrĩkie. No thikĩrĩrie, no wĩkĩre kiugo gĩkĩ handũ, tondũ kĩahota gũkwarĩria, kĩahota gũkũhonokia, kĩahota gũgũthara. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ona Wangeci Blessed nĩ oiga atĩrĩrĩ, maũndũ ma matukũ ma tene. Ĩyo nĩ spelling errors, ĩyo ndĩkoragwo na thĩna. Mũndũ ũĩ kũmaka composition ndatuagĩra mũndũ nĩ kũhĩtia mũno rĩngĩ kĩrĩa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩ, anene othe a athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ nĩ magararire watho wa Jehova mũno nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ me thaahu ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Nao magĩkĩgwatia nyũmba ya Jehova ĩrĩa amũrĩte kũu Jerusalemu thaahu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ ahunjia, nĩ mareverend, nĩ mapastor, nĩ mabishop na andũ arĩa angĩ manyitanagĩra nao makĩagarara watho wa Jehova mũno nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ me thaahu ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Magĩka maũndũ me thaahu ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Nao magĩkĩgwatia nyũmba ya Jehova ĩrĩa amũrĩte kũu Jerusalemu thaahu. Andũ nĩ magararĩte watho wa Jehova na makaingĩria mĩaki ya kũngĩ igongona-inĩ cia Ngai. Mena backup ya andũ mena hinya mũno na andũ mena mbeca mũno na andũ mena ithomo cia igũrũ mũno, magĩciria kĩgongona kĩa Ngai no kĩgwatĩke thaahu. Magĩciria wĩra wa Ngai no ũgwatĩke thaahu. Ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ wethagwo ũtukũ na mũthenya. Ona we ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ wethagwo ũtukũ na mũthenya.
na nĩ kũmenyekaga ndũngĩgarũrũka, nĩ kũmenyekaga ndũngĩcenjia. Ũguo njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ ya mũtumia kana ya mwana kana ya andũ arĩa makũrigicĩirie, nĩgetha mwaki wa kũngĩ ũke wakio kĩgongona-inĩ. Ũngĩaga kũnyitũkĩrio njĩra-inĩ ya mwana, nĩ ũkũnyitũkĩrio njĩra-inĩ ya mũtumia, nĩ ũkũnyitũkĩrio njĩra-inĩ ya andũ arĩa makũrigicĩirie, nĩgetha nyũmba ya Jehova ĩgwatio thaahu, nĩgetha nyũmba ya Ngai yagithio kĩene. Mũtumia no agĩtwarithio ũrĩa atumia magĩtwarithagio makĩhenio, mũthuri no agĩtwarithio ũrĩa athuri matwarithanagia makĩhenania, ciana no ikĩhenio na thwiti, tũirĩtu no tũkĩhenio na thwiti, tũhĩĩ no tũkĩhenio na mĩthiguiti, kĩrĩndĩ no gĩkĩhenio na irio cia rwĩga rũmwe, nĩgetha nyũmba ya Jehova ĩgwatio thaahu. No nyũmba ya Ngai ĩrĩa Ngai atũnengerete niĩ hamwe nawe tũtikũreka ĩgwatio thaahu nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkareke kĩgongona kĩa Ngai kĩgwatio thaahu. Thaahu wohoi wa mĩhianano na thaahu wa ũdivaina, tũtikũreka nyũmba ya Ngai ĩingĩrio roho wa divaina. Tũtikũreka nyũmba ya Ngai ĩingĩrio roho wa ũragani wa kĩroho. Tũtikũreka nyũmba ya Ngai yarĩrio o ũrĩa mũndũ ekwenda, akĩũragaga andũ arĩa Ngai amũnengerete arĩithie. Na wona mũrĩithi ta ũyũ, na wona mũthĩnjĩri Ngai ta ũyũ, ũkamweherera mũno, no tondũ wĩna matũ ma kũigua nĩ ũraigua, no kuohwo meciria wĩ muohe nĩ manyite mĩgwate, ndũngĩhota gũkũrũka harĩa ũrĩ, tondũ hana ta ngari kũrĩ mbura. Nĩ gũteretha na kugĩrĩria na kũhũyũka, no speed ĩrĩ o noti. Ngai arogũteithia. Atĩ ona ningĩ atĩrĩ, anene othe a athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ nĩ magararire watho wa Jehova mũno nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ me thaahu ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai ihoyaga mĩhianano. Ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai nĩ kũninana ininanagĩra kĩgongona-inĩ. No kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩaragia kĩrathimo, kĩaragia ũtugi wa Ngai, na gĩtirĩhagĩria ti kĩgongona gĩa kwĩrĩhĩria kũrĩ thũ ciakĩo, ti kĩgongona gĩa kuorota thũ okorwo ndũrĩ wamenya ũmenye ũmũthĩ, ti kĩgongona gĩa gũthinĩkania. Angĩkorwo wanathinĩkanio wĩ kĩgongona-inĩ kĩu nĩ tondũ ndũrĩ wakinya moko-inĩ ma mũrĩithi ũrĩa we, ndũrĩ wakinya moko-inĩ ma mwene kĩoneki, ũkinyaga moko-inĩ ma andũ arĩa mahetwo wĩra. Na wĩ moko-inĩ ma mũruti wa wĩra o wothe, menya mũruti wa wĩra no akwarĩrie kana age gũkwarĩria. Menya mũruti wa wĩra no agũthekerere nĩ thĩna waku. Menya mũruti wa wĩra no akuorote na hunjie nawe. No mwene kĩgongona nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona, na nĩ tondũ ruo rwa wĩra ũrĩa Ngai amũhete, na kĩoneki kĩrĩonire na ũrĩa marĩkanĩire na Ngai, menya ndangĩtĩkĩra maũndũ ma thaahu matonye thĩinĩ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gĩkĩ kĩgongona, ngwaria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũciari ona ũmwe, ndũkahenio nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũciari ũbatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church akwĩre nĩ akũgaithĩria ũndũ na uge ameni. Kĩ moko-inĩ ma John Gĩthire wa Nding'ũri. Ingĩkũgaithĩria kĩrathimo nĩ ũkũrathimwo, tondũ rũrĩmĩ rũrũ rũtibatiĩ kũrumana, rũtibatiĩ kuorotana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Mwathani Ngai witũ akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri-inĩ wa gatano, tondũ nĩ kũrĩ na wabici kũhingwo na kũrĩ na wabici kũhingũrwo. Namba 5 ĩrũgamagĩrĩra 5-fold ministries, na thĩinĩ wa ministry-inĩ ici cia Ngai gũtirĩ wabici ĩtarabatara mũndũ, gũtirĩ wabici ĩtarabatara mwanake kana mũirĩtu kana mũthuri kana mũtumia, no nĩ mũndũ ũtekũingĩria thaahu wabici-inĩ ya Ngai, nĩ mũndũ ũtekũingĩria thaahu
mundu te kuingiria hoi wa mihianano wabici-ini ya Jehova Jire. Ngai arotuteithia. Mandiko makoiga atiriri thiini wa maundu ma matuko ma tene wa keri 36 verse 15. Nake Jehova Ngai wa maithe mao akimatwarithiria uhoro na andu ake aria arekagia na kio o marumaniria ni undu ni aiguagira andu aketha ona riu tha cia Ngai ni nyingi na hau niho ndakwira okururire na ni hari na roundabout ni hari na about time tondu wa tha cia Ngai tondu wa tha cia Ngai uthikiririe na unyite wega ni hari na about time ni hari na roundabout uguthiururuka wemenya na wetauku ni undu ni aiguagira andu aketha uyu Ngai twaragia horo wake uyu Ngai tuhunjagia horo wake ni aiguagira andu aketha ndukanakene ni mundu agicakaya ndukanakene ni mundu agita maithori ni gukwirwo kuri andu maruhirie muno na makenire muno hindi mutungatiri umwe wakwa arwarite gwitwo Pastor Karo na magikena muno no ngira Ngai murimu ti kuhandwo handagwo gikuo igitiriho gatagati-ini kandu aria maranyitirira wira wa Ngai na manaroho ona handu ha uturo wake mwathani Ngai witu arotuigirira tha tathikiriria uigue ni njui twi hindi ya guthekererwo ariu na aria ithe witu ni njui twi hindi ya kwanikwo hindi no ni nginyu itikirai kwambo itikirai kuorotwo itikirai gucambio itikirai ariu na ari a ithe witu na wona wetikira ndwigea pressure yondu wona wetikira ndwiremwo ni gukira wona wetikira ndwihoya ihoya rio rimu ati ndirahoya thi yatuke imerie ni kurugama wega na gutherukia gachemusa gatheruka wega ukanywa na gathufu na kabiribiri kwa ubali tondu ni ihinda ria kurugama na ni ihinda ria kureka uthekererwo ni ihinda ria kureka wanikwo ni ihinda ria kureka waririrwo kuri ngoro 4 5 10 o hau guthekererwo-ini ciguka gutwiria mundu uyu wariririo guo no magathikiriria kiugo kia Ngai aria magucagia area na ruo makamenya haha hari uhoro haha haroneka ta hatari uhoro hena uhoro na niho uhoro uiganire wega tathikiriria line ya 16 ni waigua Ngai ni araiguirira andu tha wakorwo ni ukuigua na ni ukunyita ureke uiguirirwo tha ni Ngai na wihure roundabout uhure about time and this is a warning wakorwo ni ukuigua na ni ugwitikia witikie wakorwo ni uguthikiriria na ni ukunyururia we nyururia gutire na thina tondu twi ihinda-ini ria guthekererwo twi ihinda-ini ria kunyururio twi ihinda-ini ria gukirirwo ari na ari ithe witu mandiko maroiga atiri thiini wa line ya 16 no riri ni mathekereire andu acio marekagio ni Ngai ona makimena ndeto iria amatwarithagiria nao ona makinyarara anabii ugai amen ona makinyarara anabii ake magituma matukoya ma Jehova marahuke makore andu ake o nginya hakiaga kihonia nikio ndakwira ukururire ibuku riri no riandike Bwana asifiwe sana 561 maundu ma matuko ma tene Ngai witu ni mwihokeku no riri ni mathekereire andu acio marekagio ni Ngai ona makimena ndeto iria amatwarithagiria ndeto iria ciothe ndimureheire cirenda gutuo cia tuhu no kwi matu maiguaga ma kiroho kwi maitho monaga ma kiroho mwathani arogocwo mitheko na miario na kugeithania high five
ngeithi cia Karioko. Haleluya. Nĩ kũrakinyio mũthia nĩ mwene ũhoti. Ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Nĩ kũrakinyio mũthia nĩ mwene ũhoti. Inyuĩ mũthekagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai rĩrĩa wanĩkĩtwo. Inyuĩ mũthekagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai rĩrĩa ũkĩrĩirwo. Inyuĩ mũthekagĩrĩra andũ a Ngai na mũkambĩrĩria gũcambaca nigetha gĩthire athire kana ũrĩa ũngĩ athire kana mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ athire. Nĩ thĩna waku. Ndakwĩra hena roundabout. Wakorwo nĩ ũkũgarũrũka ũgarũrũke. Na wakorwo ndũkũgarũrũka ũthiĩ na mbere na njĩra ĩyo ũthiĩte nayo. No ihinda rĩtarĩ kũraihu. Na gĩkĩ ti kĩrĩa kĩohagwo ohai nĩ mũĩ kuoha. Ũthikĩrĩrie na ũigue nĩ ũgwetha wohora, nĩ ũgwetha na nĩgetha wohorwo. Ngai arogũkania atĩ no rĩrĩ nĩ mathekereirie andũ acio marekagio nĩ Ngai, ona makĩmena ndeto iria amatwarithagĩria nao, ona makĩnyarara. Ũthikĩrĩrie mũno, ona makĩnyarara anabii ake, magĩgĩtũma matũkũya ma Jehova marahũke, makore andũ ake o nginya hakĩaga kĩhonia. Ngai iguĩrĩra andũ aku tha. No mohere nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Marekere ciugo iria ciaririo nĩ mũrũguo Jesũ kĩgongona kĩama. Arĩ mũtharaba igũrũ arĩ na ruo. Oigire mohere Ngai matiũĩ ũrĩa mareka. Andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no matũme marakara maku marahũke. Na makore andũ aku nginya rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na kwage kĩhonia nyũmba-inĩ ya maitũguo, kwage kĩhonia nyũmba-inĩ ya thoguo, kwage kĩhonia nyũmba-inĩ yaku. Tondũ nĩwe ũtũmĩte marakara ma Ngai marahũke. Nĩwe ũtũmĩte ũiru warahũke thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe ũtũmĩte rũitho rwarahũke thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩwe warahũrĩte matũkũya ma nyũmba ya Jehova. Nĩwe warahũrĩte ũru nĩ tondũ wa kwenda ũtongoria, nĩ tondũ wa kwenda indo cia thĩ, na nĩ tondũ wa kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Marakara ma Jehova na matũkũya ma Jehova magokĩra mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arĩa mekwĩigua, tondũ kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũrĩ tha, maiguĩrĩre tha tu Ngai. Nake Jehova Ngai wa maithe mao akĩmatwarithĩria ũhoro na andũ ake arĩa arekagia na kĩo o marũmanĩria, nĩ ũndũ nĩaiguagĩra andũ ake tha ona handũ ha ũtũũro wake. Handũ ha ũtũũro wa Ngai nĩarahiguĩrĩra tha, tondũ nĩho andũ ake magomanaga, nĩho andũ ake macemanagĩria, no nĩho harageria kũharaganio nĩgetha hegwatĩrwo nĩ nyũmba ĩmwe kĩũmbe, nĩgetha hegwatĩrwo nĩ mũciĩ ũmwe kĩũmbe. No haha nĩ ha Jehova hake hamũre. Kĩgongona kĩa Ngai ndiahandĩire nyũmba ĩno kana ĩrĩa, ndahandĩire Jehova Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheri. Ti gĩa kũrĩo na ti gĩa kũnyuo, nĩ gĩa gũtungatĩrwo Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Laini ya 17 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio agĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Kalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa haamũre. Na ndaigana kũiguĩra mwanake, ũthikĩrĩria haha mũno, ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu tha. Ĩta makanginya kiugo kĩa Ngai gĩkiuga nginya na cũcũ mũkũrũ ũrĩa ũhocereire. Ta thikĩrĩria wega ũigue. Ona kana mũndũ mũkũrũ uga ameni. Ona kana ũrĩa ũkũrĩte akahocerera. Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra kĩhinyio. Gũtiramakania wĩna mĩaka igana wohete itambaya. Gũtiramakania ũkũrĩire kanitha-inĩ mĩaka igana. Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Ona wakorwo ũkũrĩte ũkahocerera. Ona wakorwo wĩtĩtwo cũcũ kana guka. Ona wakorwo wĩtĩtwo tata Keri kana baba Keri. Ũyũ Ngai ndarĩ na tha, waga kũigua na waga kũgarũrũka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ ũcio agĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Kalidei, nake akĩũragĩra anake ao
na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa hamũre, na ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu tha, ona kana mũndũ mũkũrũ, ugai ameni, ona kana ũrĩa ũkũrĩte akahocerera, othe Ngai nĩamarekereirie akĩmaneana moko-inĩ make. Othe Ngai nĩamarekereirie akĩmaneana moko-inĩ make. Nyita mũgambo ũyũ no ũrũmie. No ũkĩrũmia mũgambo ũyũ, Ngai arogũteithia. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai iguĩrĩra andũ aya makũrĩte makahocerera tha. Andũ aya meitaga general, Ngai maiguĩrĩre tha. Niĩ ndikwenda roho wa ũgeneral. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩngũgũcokerera raini ya 17. Tondũ ũcio agĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Akalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa hamũre, na ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu tha, ona kana mũndũ mũkũrũ, ona kana ũrĩa ũkũrĩte akahocerera, othe Ngai nĩamarekereirie akĩmaneana moko-inĩ ma mũthamaki ũcio, akĩmaneana moko-inĩ make. No tha cia Ngai no njigũmwo tharaba-inĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tha cia Ngai nĩ njigũmwo tharaba-inĩ. Tiga kwĩgũtha gĩthũri, tiga kwĩrora icoka icio ciaku ũkona ciĩna hinya, tiga kũrora ũthaka ũcio waku ũkona wĩ mũthaka na wĩ mwega na wĩna ciero itarĩ cioneka. Ciero itakĩrĩ cioneka rĩ tondũ nĩ hĩndĩ nguo irekĩrwo nguhĩ. Ciero itakĩrĩ cioneka tondũ nĩ hĩndĩ andũ maragĩkĩra tũkuo twa kwĩyendia. Ngai witũ nĩagũteithie na Ngai witũ nĩakũmenyithie twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩrira. Wĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩrira. We mũtumia ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũthuri ũyũ, ona niĩ njiguĩre haha mũgambo ũyũ wa Ngai, twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩrira. Rĩrĩa andũ maratharia rangi mĩromo ũguo nĩgetha matungate Ngai, nĩguo nawe ũrehaka. Rĩrĩa andũ maretha mathaga ma kwĩgemia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩguo nawe ũrarenga nguo ikinye maru. Mũthuri, rĩrĩa andũ maretha kamũbuto kega na gacati kega magatungate Ngai, na nĩ hĩndĩ ũrenda gĩcaidi pocket gĩa gũcagũ. Hũndũka, hũndũka. Rĩrĩa andũ maratharia rangi wa mĩromo, nĩ hĩndĩ nawe ũrehaka. Inyuĩ Agalatia aya aritu, kai mũrogetwo no. Inyuĩ Agalatia aya aritu, kai mũrogetwo no. Mwerirĩria gũthira biũ, mwerirĩria kwananga wĩra wa Ngai biũ. Mũtigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, mũtigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga. Hallelujah. Na tondũ Ngai tha ciake no njigũmwo tharaba-inĩ rĩ, ndwĩharĩrie ũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ti gĩthiri ũgũkũiguĩrĩra tha, kwanja ũyũ ndarĩ tha, no Ngai ũrĩa etĩkĩtie nĩ arĩ tha. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ arĩ tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũkenia. Atĩ ona kana mũndũ mũkũrũ, ona kana ũrĩa ũkũrĩte akahocerera, othe nĩ Ngai, othe Ngai nĩamarekereirie, akĩmaneana moko-inĩ make. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, na ndiũĩ kana nĩ ũranyita kiugo gĩkĩ wega. Wakorwo nĩ ũrakĩnyita tũiga ameni, tuganĩre hamwe ameni. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 18. Ona cio indo ciothe cia nyũmba ya Ngai, iria nene ona iria nyinyi,
ona iria mithithu-ini ya nyumba, ona iria cia mithithu-ini ya nyumba ya Jehova na mithithu-ini ya muthamaki na ya anene ake, indo icio ciothe ri ni acitwarithirie Babuloni. Ici ni indo iria turarwira. Uyu ni unene uria turarwira. Uyu ni unene uria ndirenda kung'auranirio. Ngai witũ arotuteithia. Na githire fiu mukoragwo na opposition leader. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya 19 nao magĩcina nyũmba ya Ngai. Haha nĩ ngwendaga twĩcirie mũno. Naruo rũthingo rwa Jerusalemu makĩrũtharia. Ona cio nyũmba ciakuo ciothe cia unene magĩcinina na mwaki. Ona makĩananga indo iria ciothe njega ciakuo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngoro cia andũ nĩ cianangĩtwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kwananga ngoro ya mũndũ. Ngoro ĩrendete kũrũmĩrĩra Ngai no ĩgakora nĩ yanangwo. Na yanangagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Rũirigo rũrĩa tugaga twĩkĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rwa thakame ya Gatũrũme, rũirigo rũu rĩ nĩ mũrũtharĩtie. Rũirigo rũrũ rwekĩrĩtwo Jerusalemu. Jerusalemu ngwĩra nĩ kuga kĩgongona. Rũirigo rũrĩa rwekĩrĩirwo kĩgongona kĩa Ngai na rũirigo rũrĩa rwekĩrĩirwo kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ rũtharie. Na rũtharĩtio nĩ nyũmba ĩmwe. No rũirigo rũrũ Ngai nĩ ekũrwaka na moko make. Rũirigo rũrũ Ngai nĩ ekũrwaka na moko make. Mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Bwana asifiwe sana. Ona ruo rũthingo rwa Jerusalemu makĩrũtharia. Tondũ marenda kwĩgwatĩra nyũmba cia Jerusalemu, magĩtharia meciria ma andũ, magĩtharia ngoro cia andũ. Na gũtirĩ kĩndũ gĩturaga ũthamaki wa igũrũ ta ngoro ĩrirĩirie na ĩnyoteire wĩra wa Ngai ĩgathario kana ĩgathingĩkanio, kana yathiĩ kũheana mabata mayo ĩgathekererwo. Ngai nĩ athengagia magũrũ make. Harĩ mũthĩnjĩri Ngai o wothe ũtungataga andũ marĩ na maruo mena mathĩna, ngoya mathĩna manyu ngambĩrĩria kũmũthekerera. Ngambĩrĩria gũthekerera andũ aya. Ngai arotũteithia. Menya nĩ nyũmba cigana ũtharĩtie ciohonokio. Menya nĩ mĩako ĩigana ũtharĩtie yohonokio. Ũcokerere Jehova Ngai waku. Thaa ici ndũngĩigua nĩ ũrĩa kĩburi kĩ igũrũ, no ũrĩa ũrerwo wĩ mũndũrũme mũthaka, ũrĩa ũrerwo wĩ mũtumia mũthaka, na tũtiroigaga wĩ mũthaka ũũ, ndũyũ ũgĩtũrĩte ũhithĩtwo, wĩ mũirĩtu mũthaka ũratũrĩte ũhingĩrĩtwo, rĩu nĩ ũrohorirwo mĩhĩndo-inĩ. Haleluya. Ũgatharia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ũgatharia rũirigo rwa Jerusalemu, ũgatharia rũirigo rwa thakame ya Gatũrũme. Ngoro iria Ngai areriragĩria igerere moko-inĩ maya, ũgacihurunja, ũgacigayania, tondũ ũcio nĩguo wĩra waku na nĩguo kĩhumo gĩaku kĩhana. Kĩhumo gĩaku kĩhana ũguo. Kĩhumo gĩaku gĩtari ũguo. Nĩ ngocaga Ngai mũno tondũ rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo John Gĩthirĩ rĩarĩ rĩa mbara ya kĩmabũrũri, rĩtiarĩ rĩa mbara ya makanitha. Ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Baba witũ ũrĩa nduĩtwo nĩwe wathondekaga mĩcinga ya kũrũa na itungati, nĩyo ĩkaine mũno ũrĩa nduĩtwo, na arĩ ũrũme mũno. Bwana asifiwe sana. Na etagwo ũguo, njĩtagwo John Gĩthirĩ. John Gĩthirĩ Food kana Food Lagai nĩguo mamwĩtaga. Food Lagai tondũ gũthondeka indo cia kũragai andũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai agĩkĩgarũra mĩcinga ĩyo harĩ niĩ, akĩmĩtua kiugo gĩake. Haleluya. Ona erora cuguo kĩhumo gĩaku, kana nĩ kanitha akaga kana nĩ mbara mbagĩrĩria. Rora mamaguo ũrĩa ũtuĩtwo, kana nĩ kanitha agayaga kana nĩ kanitha acokanagĩrĩria.
ni ngai maundu maingi ni unjikite baba mwathani baba itu ucio ndwitwo ndari wa kanitha ari wa kurwiri ari mutiririri bururi na huruki oro ahuruki oro. Bwana asifiwe sana. Ona ng'ano ingi mukiguite ikiheanu susu witu ria ndwitwo ri ari murui wa bara ya kanitha arugamaga na muthi makigongona-ini. We cokerera ngai witigithukanie ngai witu ni mwihokeku muno. Tiga kumomora ruthingo ruru. Nona haha kiugo kiroiga atiriri ngai ni ari na tha na andu ake. Laini ya 15 iroiga atiri ngucokerere nake Jehova ngai wa maithe mao akimatwarithiria uhoro na andu ake. No age kuigua mundu uyu wa ngai to no ngoro ndurandara hau ĩ. Bwana asifiwe sana. Handu ngai tondu we niwe mutheru ĩ. Bwana asifiwe sana. Akimatwarithiria uhoro na andu ake aria arekagia na kio o marumaniria ni undu ni aiguagira andu ake tha ona handu ha uturo wake. Hena tha cia ngai itigarite. Hena handu hetha cia ngai. Riria andu marehumba macoke nyumba-ini ya ngai magathaithe ngai ni tondu wa uru uria uri kuo. Na ni ndu wambiriria kugura mini skirt, ni ndu wambiriria kugura side pocket githire, ni ndu wambiriria gwikira to six pack. He githiri ukira mwathani arotuiguirira tha ati ona ruo ruthingo rwa Jerusalemu makirutharia ona cio nyumba ciakuo ciothe cia unene magicinina na mwaki, magicicina na mwaki, ona makiananga indo iria ciothe njega ciakuo. Gutiri kindu kianangitwo ta thayo wa kigongona kia ngai. Thayo wa kigongona ni mwanange, riri wa kigongona ni mwanange. Mwathani ngai aronjiguirira tha ndakanareke riri wa kigongona nyanange areni, ndakanareke thayo wa kigongona ndi wanange. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria laini ya 20. Nao andu aria mahonokire kuragwo na hiu cia njora akimatwarithia Babuloni magituika ndungata ciake we mwene ona cia ariu ake o nginya hindi iria gwacokire guthamakwo ni muthamaki wa Perisia. Uthamaki wa Perisia ni tukuingirira thiini wa ibuku ria Ezekiel tondu ni uthamaki umwe wa Perisia, uthamaki wa Media uria wagiaga mundu gwitwo Daniel. Na ni ona ibuku-ini ria Esara no ketutige gutukania ngai witu ni mwihokeku tondu Esara ni aritia kuiga andu aya tia nabii. Haleluya. Andu aya tiete ni ngai. Esara uyu mariganitie na maundu ma matuko ma tene wake. Andu aya tia honoku ni gutua matuaga ni ahonoku. Ni thengio kwi ngai ni scripture iria hotete guthoma na aguhotithia guthoma na ngacinyita sana sana cia nabii. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ati na wandu aria mahonokire kuragwo na hiu cia njora akimatwarithiria Babuloni magituika ndungata ciake we mwene ona cia ariu ake o nginya hindi iria gwacokire guthamakwo ni uthamaki wa ni uthamaki wa Perisia. Ni uthamaki wa Perisia. Uthamaki wa Perisia ari na rithe witu ni muritu to ni uthamaki wa Perisia na Media. Niguo wanyitaga mundu gwitwo Daniel kamwikiegi maria meruthi. Niguo wanyitaga mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego ukamaikia mwaki-ini icua-ini ria mwaki uria wakitio ni Nebukadnezaru. Uyu ngai ni ngai. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Perisia ni wanangaga wira wa ngai. Uthamaki wa Perisia ni wagithagia andu a ngai thayo na ni wiguthaga githuri. Gutiri kindu giteito uthamaki wa Perisia na wa Media. Amedia the me uthamaki mwitei muno na monaga nio moi kuoha
na nĩo moĩ kũnina na nĩo moĩ gũikia mwaki maikagia mĩaki na nĩkĩo ndĩmwĩra mũtikamakio nĩ athamaki aya maikia mwaki mũkamera ũikia itũ wote gũtirĩ ũndũ ũngĩgwĩka tondũ thĩinĩ wa harĩa maraikĩria mwaki ti hao ndũngĩũka kũnjinĩra gwakwa mwathani arogocwo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 21 nĩgetha ũhoro wa Jehova ũrĩa waririo na kanua ka Jeremia ũhingio no wona nĩtwacokio kũrĩ Jeremia naguo ũguo nĩ ta kuuga o nginya hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũcio wahingirie thabatũ ciaguo nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa yothe wakorirwo wagĩte andũ nĩguo watũire ũhurũkĩte ta gwĩ thabatũ o nginya mĩaka 70 ĩkĩhinga ugai ameni mĩaka 70 ĩkĩhinga mĩaka 70 yahinga haleluya nĩ hega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩkorwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ na rĩkorwo roho mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩanyu nĩgetha mũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ atĩ nĩgetha ũhoro wa Jehova ũrĩa waririo na kanua ka Jeremia ũhingio naguo ũguo nĩ ta kuuga o nginya hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũcio wahingirie thabatũ ciaguo nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa yothe wakorirwo wagĩte andũ nĩguo watũire ũhurũkĩte ta gwĩ thabatũ o nginya mĩaka 70 ĩkĩhinga ĩrĩa yarĩtio na kanua ka mũnabii Jeremia na nĩngũgũthomithia ũndũ Bwana asifiwe sana tandĩka hau ibuku rĩa Ezra nĩ rĩhũthĩrĩtwo mũno ũrathi-inĩ wa Jeremia reference nyingĩ mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tandĩka hau ibuku rĩa gũcokerithia maathani na ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene nĩ rĩrathĩtwo mũno ũhoro wa Jeremia tandĩka hau ibuku rĩa Zekaria Bwana asifiwe sana nĩ rĩarĩtie mũno ũhoro wa Jeremia Ngai arotũteithia kwaga kũigua mũnabii wa Ngai kwaga gũtaũkwo nĩ ũnabii mahinda marĩa tũrĩ nĩ ũgwati nĩ ũgwati mũnene mũno Ngai iguĩrĩra andũ akura nao magĩcina nyũmba ya Ngai ona ruo rũthingo rwa Jerusalemu makĩrũtharia ona cio nyũmba ciakuo ciothe cia ũnene magĩcicina na mwaki ona makĩananga indo iria ciothe njega ciakuo Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ ngũcoka na haha raini ya 15 tondũ nĩho ndũmĩrĩri ĩrĩ ngwambĩrĩria 14 maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 36:14 ona ningĩ atĩrĩ anene othe athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ nĩ magararire watho wa Jehova mũno nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ methahu ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai 15 nake Jehova Ngai wa maithe mao akĩmatwarithĩria ũhoro na andũ ake arĩa arekagia na kĩo o marũmanĩria nĩ ũndũ nĩ aiguagĩra andũ ake tha ona handũ ha ũtũũro wake 16 no rĩrĩ nĩ mathekereire andũ acio marekagio nĩ Ngai nĩ manyararire gũthekererwo nĩ kuuga nĩ wanyararwo nĩ thekereirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ nyararĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani na arĩa marakũnyarara tio mambirie nĩ niĩ ndambĩrĩirie wĩra ona ngĩhikania nĩ ndambĩrĩirie kanitha Bwana asifiwe sana nĩ wega mũmenyage ũguo ngĩhikania nĩ ndambĩrĩirie kanitha Bwana asifiwe sana na warĩ registered ugai amen
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Jehova Ngai wa maithe mao akĩmatwarithĩria ũhoro na andũ ake arĩa arekagia na kĩo o marũmanĩria nĩ ũndũ nĩ aiguagĩra andũ ake tha ona handũ ha ũtũũro wake. No rĩrĩ nĩ mathekereire andũ acio marekagio nĩ Ngai ona makĩmena ndeto iria amatwarithagĩria nao ona makĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Anabii ake magĩtũma matũkũya ma Jehova marahũke makore andũ ake o nginya hakĩaga kĩhonia. Nĩ ndaroga kũu kũngĩ guothe ndĩra-inĩ ya 22 toni nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai itangĩongerera ona kana ndutandute atĩ Ngai nĩ ekũiguĩrĩra kĩrĩndĩ tha. Na rĩrĩ mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Perisia akorirwo athamakĩte rĩ, Jehova akĩarahũra roho wa Kurusu ũcio mũthamaki wa Perisia nĩgetha ũhoro wa Jehova ũrĩa waririo nĩ Jeremia ũhingio, agĩgĩtũma ahunjanĩrie ũhoro mabũrũri mothe marĩa athamakaga ona awandĩke oige ũũ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ Kurusu mũthamaki wa Perisia, atĩrĩrĩ Kurusu mũthamaki wa Perisia oiga ũũ: Jehova Ngai wa igũrũ nĩ ahete mabũrũri mothe ma gũkũ thĩ ndĩmathage. Aba wĩkĩre full stop hau. Ngai nĩ atũhete wathani. No njũragia atĩrĩrĩ, Ngai aheanaga wathani harĩa harathanwo. Ngai ndangĩkũhe wathani handũ hangĩ hatarĩ na wathani. Ũndũ ũcio nĩguo ngoretwo ngĩyũria. Ngai nĩ ahete ũthĩnjĩri. Ũrenda kũheo ũthĩnjĩri o haha hetwo. Ngai nĩ akũhete ũtungata. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrenda gũka heo ũtungata hau hetwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩ anjanĩte ngamwakĩre nyũmba Jerusalemu itũũra rĩa Juda. Tondũ ũcio mũndũ o wothe wa andũ ake ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu rĩ, Jehova Ngai wake aroikara hamwe nake, nake nĩambate athiĩ kuo. Ngai arogũteithia. Ngai arokũhe ũũgĩ. Mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wanyu ũkwĩigua nĩ ekũhũra about time nĩ ahũre. Mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wanyu ũkũigua nĩ ekũgarũrũka nĩ agarũrũke. Mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wanyu ũkũigua nĩ egũcenjia nĩ acenjie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kurusu mũthamaki wa Perisia oiga ũũ: Jehova Ngai wa igũrũ nĩ ahete mabũrũri mothe ma gũkũ thĩ ndĩmathage. Ũcio nĩ ũthamaki wa mũhuro wa riũa. Na nĩ waheanĩrwo wathani waguo. Nĩ waheanĩrwo hinya waguo. Na nĩ oiga Jehova nĩ amwathĩte akamwakĩra nyũmba Jerusalemu. Ũguo nĩ etĩkĩrio kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na akerwo nĩ Jerusalemu kũrĩa itũũra rĩa Juda. Tondũ ũcio mũndũ o wothe wa andũ ake ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu rĩ, Jehova Ngai wake aroikara hamwe nake, nake nĩambate athiĩ kuo. Ugai amen. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai. Ingĩmĩongerera rĩ kana ndutandute rĩ ndahĩtia. No ingĩrũga njũke haha ũguo Jeremia rĩ 51 rĩ harĩa tũrarĩira rĩ ũhoro wa ithanwa rĩa mbara rĩ twatĩĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai aromũhe ũũgĩ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ.
Twi ihinda-inĩ rĩa gũthekererwo. Etererai, rekei mĩtheko ĩthire. Twi ihinda rĩa kwarĩrĩrwo. No rĩrĩ nĩ tũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na tondũ twi ihinda-inĩ rĩu rĩ, twi ihinda-inĩ rĩa kũgeria ndeto citũ gũcambacwo. Na no nyũmba ĩmwe twĩcambacaga ũhoro wa gĩthirĩ, makoragwo me 15 against 1 na thĩ yothe. Haleluya. No Ngai nĩ atũhete hinya wa kũrũa mbara. Kiugo thĩinĩ wa Jeremia 51. Ngai nĩ agũtuĩte ithanwa rĩake rĩa kũrũa mbara narĩo. Ũguo mothamaki no nginya mahehenjekange. Ũgo no nginya ũhehenjekange. Roho wothe wohoi wa mĩhianano na ũdivaina no nginya ũhehenjekange. Na andũ arĩa me igongona-inĩ cia divaina mohaga nginya arĩa maciaranĩirwo nao. Marutũrũraga nginya sisters ciao gwa thuri yao, nao marĩ gwa thuri yao. Marutũrũraga nginya thuri gwa atumia yao, tondũ mena hinya wa ũdivaina. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Roho ũyũ rĩrĩa mũkũũtaũkwo wa mĩtheko, wa gũthekererwo, nĩ mũkũiganĩra. Roho wa kĩũnũhu rĩrĩa mũkũũtaũkwo, andũ a Ngai nĩ mũkũiganĩra. No menye we nĩwe ũtuĩtwo ithanwa rĩa kũrũa mbara. Nĩwe ũtuĩtwo ithanwa rĩa Jehova. Ngai nĩ thengio nĩ kũndua ithanwa rĩa kũrũa mbara narĩo. Ũguo no woĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Roho wa ũiru, roho wa ũnuhu, roho wa cioho ciothe ithuĩ nĩ tũũkararĩtie. Na gũtirĩ mũndũ ũkũrumwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church arumĩke. Gũtirĩ mũndũ ũkuorotwo oroteke. Gũtirĩ mũndũ ũkũharaganio aharaganĩke. Nitagĩ kũharaganĩti. Gũtirĩ mũndũ ũkũragwo gũkua. Ona gwathio tũnyũmba twĩ nduma mũno gũcirĩrwo ũrĩa andũ a Ngai mekũninwo. Hiyo ni kasi ya bure, hiyo ni ukatili. Ngai witũ nĩ Ngai. Kĩrĩa kũrathima kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church no nginya kĩrathimĩke. Na kĩrĩa nguoha no gĩkuoheka. Na tondũ ndĩrarĩria gwakwa, ndĩrarĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wega wa Ngai ũromũkinyĩrĩra. Tha cia Ngai iromũingĩhĩra. Ndũgetigĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩtigĩre Ngai. Wĩtigĩre Ngai. Kei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũnduĩte ithanwa rĩaku rĩa kũrũa mbara narĩo. Nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ kũndua beco ya ithanwa. Nĩ thengio nĩ gũtua thuri aya beco ya ithanwa. Na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũkamatua beco ya mathanwa. Twi ihinda-inĩ rĩa mathanwa maya kũnyũrũrio. Matiĩtũra manyũrũragio mĩaka yothe, no gũtirĩ kĩndũ gĩgũthũka kana gĩkuogoma kĩrĩa kĩrenda kuogomio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Thayũ wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Gũtirĩ mũndũ ũkũrumĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ arumĩkĩre kĩo. Gũtirĩ mũndũ ũkuoroterwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ orotekere kĩo. Gũtirĩ mũndũ ũkwagagio agagĩke. Nĩ niĩ ndĩna hinya tondũ nĩ unete manto kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ mũka, ĩ moko-inĩ ma mũndũ mũrũme ũrĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta. Na we nĩwe Jehova ndũire.
we niwe Jehova Ngai uria utacenjagia no tagarũrũkaga wi Ngai kigongona gĩkĩ gĩtirĩ moko-inĩ ma family ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai kigongona kĩ moko-inĩ maku wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Jehova we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho andũ arĩa mehokekaga na indo ciao matekũringĩrĩrio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa mehokekaga na mĩhothi na icunjĩ cia 10 na magongona ma mĩthemba yothe matekũhatĩrĩrĩka na matekũhatĩrĩrio me guoko-inĩ gwaku niwe ũĩ kĩrĩa mekũgetha thutha wa kũhanda niwe ũĩ kĩrĩa mekuona na niwe ũĩ kĩrĩa mekuohora naguo wega waku nĩ ũigane andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai amũtuge no tugi wa matu-inĩ na nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩu namba nĩ 561 haleluya wa kũigua wa gwĩtĩkie wa gũkararia kararie na tũtikiraga nĩ tondũ wa kũrita tũkiraga nĩ tondũ wa Mwathani Jesũ ona tuona tũrĩa kĩgu kabago kega nĩ tondũ wa Mwathani Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime na mwĩke wega mũthenya wa rũciũ nĩguo Monday prayers tũtigagĩtũngana kũrĩa njatha-inĩ ndũkamake ona wageria kũhĩtwo na werwo nĩ gũtĩrio hata kũhũrwo thimũ ĩrwo nĩ kũratĩririo bara iria ciĩkuo no iwe gũkĩrwo nĩ kũratĩririo Monday prayers o ndũgoke tu we nĩ ũgathiĩ ũkamakio tũrenda kũmenya wa mwena witũ kana wa mwena wa mere wĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova andũ a mwena wa ita rĩa Jehova matiguoyohagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ mũgoka tũtungate na Ngai onekane bye bye God bless you wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo ũthingue wa airĩtu no theru hamwe Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo wendaga ũagocwo wendaga we
gutuike ati we ni we hunjagia muno riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Johana 8 muraini wa 26 ikauga atiriri ndina maundu maingi batairio ni kumugira ona kumucirithia no riri uria wandekirie ni wama na nie maundu maria njiritwo niwe nomo njiraga kirindi. Na nikio riu Bishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church aragwitira mahoya manene ma o mweri tariki 2 mweri wa gatano. Ndetigithukania na waganu wa kihumo giakwa, ndetigithukania na ũru wa kihumo giakwa. Igongona riri ni ria mwanya amu rigakorwo ria ukuri kana deliverance. Ndakararia magongona maruteirwo bũrũri wa Kenya. Tutigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tutikoinamĩrĩra Afilisti, tutikoinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tugithathaia Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tukimuhoya turekera maitho maitu, theria matu maitu, theria maitho maitu, theria ciĩga citu, tondu wi Ngai no tuthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tuiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kuigua gukaya na guthaithana gwitu. Tukurwo kuma mehia-inĩ wohoranaga nitwarega premature death, nitwakararia magongona mothe ma Saitani maruteirwo rungu rwa iria na makiria turithio na kiugo githeru kia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai,
Ngai nĩekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩtĩĩa Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya
maithori. Kuhuruja baba wende uwe na gucokereria na ni uwe gutungumania na gutira wega hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watukubanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ